Kaunti ya Trans Nzoia nĩ imwe ya kaunti iria ihunagia gĩcunjĩ kĩnene gĩa thoko ya mbembe bũrũri-inĩ, na o mwaka arĩmi magethaga makonia milioni 6 cia mbembe. Arĩmi maugĩte matikoretwo makĩandĩkithia baita ta matukũ ma tene kumana na thogora wa igũrũ wa bataraitha, kĩronda kĩrĩa kĩongereirwo cumbĩ nĩ ũnyihu wa imera cia mbura na gũcũngĩrĩrio kunderu wa magetha. Kwa sababu ukiangalia bei ya mbolea, bei ya mbegu imeenda juu sana, na wadau katika sehemu ya ukulima wanatarajia kwamba the 13th parliament ita address kurudisha chini the cost of farming in this country. Tuna imani na matarajio kwamba tunaenda kuwa na ule chakula ambacho kinaweza tosha wananchi na tuweze kupigana na njaa katika nchi yetu tukufu, pia katika hali ya kuzingatia mazingira yetu, katika hali ya kuzingatia ile kutunza udongo wetu, na katika hali ya kuzingatia kutumia virutubishi hai kwa wingi. O wataaramu ũrĩmi nĩ morĩtie arĩmi metĩkĩre kũiyũkia mathomo ma njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi itemi-inĩ rĩa gwĩthema hathara. Haitoshi tu kusema hiyo mahindi iko na potential ya kuzaa mazao mengi, lakini fertilizer ambayo inatumika, ambayo ni quality mzuri, ambaye pia inalingana na mchanga na inalingana na variety, mimea, inapaswa pia wakulima waweze kuelimisha na wajue. Kahinda-inĩ gaka arĩmi nĩ mahocetie mwĩhoko wao kũrĩ kĩĩranĩro gĩa President Mũthure Ndagĩtarĩ William Ruto gĩa gũcokia thĩ thogora wa bataraitha kiumia gĩũkĩte. Matarajio yangu kwa hii bunge ni kulower cost of production, maana unga umeenda juu sana, maisha yameenda juu, yani gharama imekuwa iko juu. Kama wangetupunguzia iende chini tutashukuru. Maugĩte arĩmi mangĩhũrwo njeki nĩ thirikari na mamũkĩre mathomo ma kũgacĩrithia ũrĩmi wa mbembe, kaunti ya Trans Nzoia ĩna ũhoti wa kuongerera gĩkĩro kĩa magetha ma mbembe kĩrĩa kĩrũgamĩire ngunia milioni 6 o mwaka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.